Thutha wa Inooro TV kumemerekia ndeto cia kĩhacĩgie mũciĩ ũmwe ũrĩa ũratharĩkĩrwo nĩ ndutu kũrĩa mwena wa Mahuria Kandara thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ikundi itiganĩte cia andũ a wendi mwega nĩciĩyumĩrĩtie na kũhatũra mũciĩ ũyũ. Julius Karaithi ena ũhoro makĩria igũrũ rĩa ndeto ĩno. Nekiriro kirakireketie gukinyira matoma aige makaya ma mushi umwe mwena wa Mahuria Kandara county ya Murang'a urio koretwo kihatiko ne ndutu na kwaga wa gweka. Mundu wa wendi mwega ungimateithia na musumari kana ibati okiria angihotithio ni mwathani kumateithia nakio oke guku Mahuria mateithie nakio. No riu thutha wa Inooro TV kumurikana kinyi kigiriko kia mushi uyu andu a wendi mwega kuma ngogo na ngogo guku bururi-ini nimeyumiritie kunyitanira kumakira mushi guthomithia ciana ona kumekira maundu mangi manene. Andu a wendi mwega nimagoetwo magigo kuma menyirio horo uyu nimokite thiku kadhaa magoka na niungiona haria niona nyumba irakuo na andu a wendi mwega hena itangi ririo guku rirehetwo ni andu a wendi mwega na nimakoto makirehe nginya irio cia kuria. Bari na ndutu nitwakire general cleaning tukimathambia na tukihota kumagurira nginya nguo ingi na tugitiga twamabangira uria mundu uri ukaga o muthenya kumarora. Riria twikire guku ni twamateithirie tugikora ni mahetwo irio na tukimongerera ingi no tutiari na hinya wa gwaka nyumba na koguo ni tugucokeria leaders ya Murang'a ngatho na the officers aria merutire nigetha haria tutangiahotire gukinya na Ngai ni amahuthirite hau hangi. Horo uyu kihutia atongoria a mwena uyu aria meyumiritie na kuhatura mushi uyu. Tucemanie na arata tuhote kumwakira nyumba ya mahiga thutha wa nyumba ino araikara ya mandoro ukorwo ina thina ona kwa hatu ona gwaitwo dawa twana twaka kuona turahutio ni ndutu hanini ne turaugire mutumia uyu no twende ciana ici acio tutigerere ni cia thoma itari na mathina no horo wa kumahumba no horo wa gutigerera atĩ maraheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ne mutumia wa kahinda gaka ũragerera moritũ-inĩ. Ene muciĩ ũyũ nao matiage wa kuga no twende atĩrĩ tumenye nginya mũndũ ũcio ũreka atĩ ũramwagagie guo ri niki arenda na mutumia no wa ndigwa ndena mũndũ wa kumutetera no twende muno nginya thikari ingirire imenye horo uyu. Kiha kinene kia Rachel Muthoni ariwe mwene muciĩ ũyũ ni kuona atĩ ni akoretwo akigerera ihuokanio cia kimuciĩ iria irerikana kumana na ugai wa mugunda urugamiriru ugitiri mwena ũyũ kiugo ricemba kurumanirira na horo uyu. Riu ciroria hiyo tungigia kunongana wa mugunda no cio through succession no tuhote kwandikira marwa na mundu akigia igai.